Erastasi wa ng'ombe rĩ, nĩ mũndũ ũraina rwĩmbo rũrĩa ũhũraga rwa country, rũrĩa rũkoragwo rũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ, ũrĩa mũrĩmi mũnini eheragio. They killed the little man. Yes. Ng'ombe ekĩte atĩrĩrĩ, is an SME, metagwo SME. SME. Yes. Small medium enterprises. Yes. Na nĩ akoretwo akĩgeria tũmaũndũ tũingĩ na tũgĩkwamaga, ona gũtuĩka rĩu nĩ arĩkĩtie kuga atĩrĩrĩ, nĩ aramenya kũrĩ andũ mamũthiĩrĩire, and he can now associate his failures with some people matamwendagĩra maũndũ mega. Yes. Nĩ aya matarenda onjoke. Ndĩa ekĩte atĩrĩrĩ, nĩ wakũria ũguo gwĩtagwo Kĩnyona. Kĩnyona. Rũgongo rwa Kĩnyona, kũrĩa kwa maitũ Sabina. Yes. O akagua maharũrũke na kũu kĩanda biũ. Yes. Rĩu nĩ aragĩire na idea ya rĩrĩ, nĩ kũrĩ gĩtonga area ĩyo kĩũĩkaine mũno na kũ bottle maĩ. Ndũĩ rĩu mineral water nĩ yagĩtĩkĩrĩkire. Ĩĩ biũ. Yes. Ĩ arĩa ĩ tene mũndũ ena mineral water onagwo e mwĩtĩi. Aca, rĩu mineral water is a way of life. Actually, back then ũngĩathire gũcera gĩcagi, ũrute maĩ na cuba, andũ nĩ magũkuaga ũru na magakũmena. No kerwo wĩ mwĩtĩi. Acio ndanyuaga ma gũkũ. Anyuaga minũrũ. Acio nyuaga ma mũrĩmo, maĩ ma Nairobi. No andũ mariganagĩrwo gũtirĩ maĩ matahagwo Nairobi. Rĩu nĩ ma Kareni. Anyue maĩ gũkũ agĩenda nguru. So mineral water largely, even in very local setups, nĩ makoragwo mekuo. Na mũthenya ũrĩa wathiĩ obici ya chifu nĩ ũgũkora maĩ ma mineral. Angĩ ona nduka very local Yeah, very. nĩ itokaga maĩ rĩu. Yes. Tene maĩ ma mineral mathiragĩra Thĩka ũgĩthiĩ na gwitũ. Rĩu nĩ arakiugia atĩrĩrĩ, nĩ ekwĩihũria as an SME entrepreneur, aingĩre thĩinĩ wa biacara ĩno ya kũ-bottle maĩ make. Yes. Na nĩ idea njega. Yes. No rĩu rĩ, he first of all failed in the branding. Yes. Ĩĩ. Branding ĩramba ĩramũgũithia hanini, tondũ maĩ make arametire kĩguũ. Kĩguũ mineral water packed and distributed Kĩnyona At the heart of Kinyona, the Tea Highlands. PO Box Kagari. Acoka rĩu arabacia mũno makĩria ĩ. Branding ya cuba yake rĩ, arekĩra mbica yake. To ũkĩrũria. Nĩ akoretwo rĩu a process the first lot. Rĩu manufacturing yanjagia in lots. It's a small medium, nĩ mũrĩmi o mũnini. No mũrĩmi ũrageria kwĩyũkĩrĩria. Yes. Aramba arathondeka maigana ũna, arekĩra kari gake ga bunda, arathiũrũrũkia kũu matuka-inĩ. O aikaranga thutha wa thikũ 2 rĩ, rĩu nĩ athiũrũrũkia akĩoyaga mbia. Akerwo maĩ marĩ o. Maĩ marĩ o haha nĩ ũramona. Akerwo wa ng'ombe kĩguũ kĩrĩ o ha. Kĩguũ kĩrĩ o haha o ũrĩa wagĩtigire. Auga, ndũramera nĩ makuma kũrĩa mĩcambũrũko-inĩ ya Nyandarua. Nĩ mekũmanyua kahora, ningĩ ndũĩ gũkũ nĩ kwa heho. Tagerio ũhĩtũke kangarĩ. Ũikaikũrũke. Tondũ ũrakĩmambatia na kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩrĩ. Atandũra tho? Thoko. Ikaikũrũkia maĩ. Wa ng'ombe rĩ. Angiuga haicuru. Mũi agiginyani nĩ mekaga atĩa? Nĩ megwatagĩra. Na mũndũ ũtamerithĩtie ndaigaga kĩ? Mũrothi. Ndaigaga mũrothi. Yes. Akiuga ngũgiginyana na andũ aya. Nginya manyue kĩguũ. Yes. Kĩguũ nĩkĩo kĩrĩaragia gũkũ. Yes. Rĩu biacara ĩyo nĩ ĩrakinyire handũ araga kũ make any sales for 2 months. Arauga acoke harĩa kĩ? Baranginyo. Baranginyo amenye harĩa atereire ikinya. No eka research rĩ, nĩ ararĩkirie kũmenya gĩtonga kĩrĩa gĩdistributaga maĩ kũrĩa marĩa merĩtwo kũu rĩ, nĩ gĩthondekete a propaganda machine ya kũnyanya maĩ kĩ? Ma kĩguũ. Ahũthĩrĩte njeci ĩho ĩrathiĩ ĩkĩraga andũ kũu mĩtaa. Matikanyue maĩ ma wa ng'ombe. Nĩ kĩguo gĩa biũ. Na nĩ na andũ especially rural areas rĩ, nĩ matendaga kũmakio nĩ gũtuĩka very cautious. Yes. Maĩ mau anagĩrĩria rũĩ rwa Iratĩ. Agekĩra cuba mena mũrũwe. Andũ gĩcagi na kũu mũndũ akĩenda gũkũmomora rĩ, andũ manjagia kwĩrana atĩrĩrĩ, ndĩraiguire ona gwĩ kũndũ andũ maranyuire othe mararĩo nĩ nda. Kiugo kĩu ndĩraiguire. Yes. Cuba icio nene cia kũrogotwo thĩka magathambia. No ngĩenda kũmenya ti maĩ ma biũ, gũra macuba matatũ, o maĩ na cama wamo. Nĩ mwĩ wega gũkũ Kĩnyona twĩ ikinya-inĩ rĩa kĩrĩma, maĩ maracama cumbĩ marauma kũ? Mũrirĩrwo maĩ ma indo gũkũ. Maretwo kĩguo nĩkĩ? Ningĩ mena mbica yake karĩ rũracio rwake. Rĩu nake no ateire ikinya hanini. Rĩu gĩte nĩ ndĩrenda kuga iganda ici ciĩkinyĩire nĩ ciramemenda andũ arĩa mareyũkĩrĩria, na nĩ ngwenda ndũmĩrĩri ĩno njĩtĩrwo George Kĩmani ĩkinyĩre waciri wa wonjoria mutha wa kuria. Onjoria na iganda. Erwo gwĩ kĩganda kĩhatĩrĩrĩku mũno gũkũ. Na nĩ kumana na gũkinyĩrĩrio na kũrangĩrĩrio nĩ itonga, no nĩ ngwenda mamenye atĩ o ta Daudi nĩmenyete ihinda atĩ ũhotani ti mbarathi na mbũtũ. Mũkũnyanyo rĩu nĩngũkĩenda waciri amenyithio atĩ Kĩguũ food processors food processors based in Kenyona headquarter citũ ci rũgongo rũraya harĩa Kĩnyona. Waziri amenya ũrĩa gwĩka agitĩra iganda nini iria ireyũkĩrĩria. Nĩ ndahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno kũheo marũa ma environment na gũtahaga maĩ kũrĩa ikunũkĩro gĩtwe. Biacara yakwa ĩkanyitwo mĩgwate. Nĩndĩraiguire itonga iria irendia maĩ gũkũ makiuga andũ maragũra kĩguũ magaita maĩ magakia mĩaki na cuba ciakwa. Na no njiguĩte mũhuhu ũtambĩtio atĩ maĩ marĩa nyendagia ti ma kũnyua nĩ ma kũhũra nguo. Kĩguũ food processors. Nĩndĩrambire nginya kwamba kũimbĩra kanitha kidogo tondũ hĩndĩ tũrarĩ thoko nĩndĩraneanĩte mbagiti igĩrĩ marakũigĩrĩra metha-inĩ cia ageni. Ngĩhũrĩtwo nginya kanitha-inĩ. Nĩndĩrambire kũrũgama Nginya tũigananio. Na tondũ nĩ hũngĩte, ndĩrerirwo ageni no mamake marigwo nĩ maĩ ma nakũ. Ah, thaa 8 na 41.